Keo kia Rosemary Lataina murimi wa ng'ondu itũra-inĩ rĩa Inkito Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado gĩtuĩkĩte gĩa kũrĩra thĩ thutha wa ng'ondu ciake 30 kũrĩo nĩ hiti. Murimi ũyũ agĩũkĩra mũthenya wa gatano arakorire ng'ondu imwe ikuĩte na iria ingĩ igĩikia thari. Ikiliki serikali yang ajo mikiata olameyu. Lakini wanyama wakirudi kuvamia ile mali yetu ambayo tunachunga, hata chakula tutakosa. Kwa hivyo bado tunasema tunaomba usaidizi tuondolee hawa wanyama. Hakuhena kwa murimi ũyũ murimi ũngĩ nake ararĩrĩirwo mbũri 100 gatagatĩ-inĩ ga ciumia 2 gĩko kĩrĩa gĩtũmĩte arĩmi aya mage kunĩra ritho rũhonge rwa nyamũ rwa KWS. So tumeita hadi watu wa KWS walikuwa hapa wakachukua mapicha na wakatuahidi kwamba watatusaidia. Ile ningeweza kurequest ni kama tungepata suluhu, kwa sababu hawa wanyama wamekuwa wakitusumbua kila mara. Leo wako kwa hii boma, kesho ingine. Tungeomba kama KWS wanaweza kutusaidia kuwaondoa hawa wanyama, kwa sababu hii hasara hatuwezi tukaistahimili. Taina nĩ andĩkĩire rũhonge rwa KWS marũa akĩenda kũrĩhwo hathara ĩno, akiuga ng'ondu ici nĩcio irarĩ mwĩgitio wake mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.